Asante. Rogamai hau uguo. Asha. Wabidi. Gai, mutimahurira rohero wega. Aya ngeto ikare thi ndigwo na aini haha. Aini ndigwo nao haha othe. Aini ndigwo nao aya ngeto tuikare thi. Haya. Wewe hau uguo tuhorere. Haria tuhorere na mwena uyu tuhorere. Riu ndenda kwambe gukireki. Kwambe gukireki piu. Ndingihota gwika undu gukiaragio. Gukireki piu. Thaici ni hega ndimuraga bia itiendaga inegene na aya ndirenda mahelizi besha. Nwanyita esa. Esi. Eni. Kai tunyitire Liz tondu ni umwe uri tunyitagirira na tutaithagia muno. Oera thimu yo haria. Oroiga oe thimu. Ni sawa. Thiini waya ni ndamenya hena ageni agitio. Tau ndamenya Mambo ni mugeni wa gitio. Ni ndamenya Jologe James no mugeni wa gitio. Ndamenya Muigai Junior no mugeni wa gitio. Oguo tuguka tutukanite ithuothe Mary Williams. Ucio ndamenya niwe mugeni ule munene fiu mwena-ini wa aini. Nake Karangu mwena-ini wa aini niwe chief guest. Ndukatume tuine rwimbo we. Niwe turaikiriria. Oguo arigie fiu. Arigie fiu. Ekehenia muthi. Ekehenia kirindi. Uria wina kaci ni ambe oke. Mundu gwitwo Liz. Uyu ni DK Karanja. Egukite hindi ya mutungatĩria kuhunjagia na imana handu guthiaga na gutigira 2000. Horera DK ikaruhi kega. Asanti mundu ngi wina kaci ndenda mundu wina kaci twambe turikani na kaci. Mundu wina kaci. Uyu nake etagwo Father Mbuyu kana mutungatĩri Father Mbuyu. Na ndona ni mundu mwega wa Ngai. Muthenya wa Sunday ari na igongona haha na ngimekaga igongona mageka atia makemunya. No Father Mbuyu eka igongona na oka atuhe ciringi 5,000 muringire irohiru wega. Asanti ndirakena muno. Oka mutungatĩri ucio wa Father ni njui ena handu araguthuka na handu aretwo. Oguo ndukwenda kugeithania. Ucio etagwo mutungatĩri Rose wa Father na ni aheana 2,000 muringire ikarohi kega. Kuu nikuo kunyitirira mundu. Kuu nikuo kunyitirira ndenda mundu wina kaci. Oka. Muikarie tondu ari uke wa muico. Muikarie hau. Ndu aigana we wetereire. Ucio nake ni muheshimiwa wa Subukia. Karangu ni ukihitagia fiu. Nihitagia fiu. Muheshimiwa ni ngugwita ha heshimiwa. Thaici amba kurugama haini na ni aheana 2,000 muringire irohiru wega. Ndenda kaci. Andu akaci ni twarikia. Riu twi thimu-ini ruso wathie ku. Okuoya thimu. Haya, ucio nake etagwo Joyce Irongo kana Boss Lady. Uyu atuthondekagira nguo. Taru niwe uthondekete no ya Mary William. No na muhurire irohiru wega. Na akoragwo haha uguo Kasarani o hau borithi-ini hau mbere. Ni opposite Magunado. Githitiguo. Na ni aheana 3,000 muringire irohiru wega. Asanti. Tuguthio uguo. Ni mumenyaga gitumi kia njetia thimui. Ngai ni amuheire uguo uri ucio. Githitiguo. Wa Naikuru niki? Sawa. Rwimbo ni anire haria. Sawa. Tarikia hatura kunio ni andu a Naikuru. Pastor Beth Shege. Horera indungatano ya Ngai irohiru wega ndamuthaitha. Andu amwe no mwe na kaundu karonania gatari fiu na Ngai. Ndaiga tuhurire ndungatano ya Ngai irohiru wega andu a Mwathani. Ni sawa. Pastor Beth Shege akoragwo kuria gwa Kameme. Muthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday. Mena mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba. Nimo muthikagiriria. Twina igongona inene muno riake. Nwitete ndama. Kuiguira haha. Cio ni ugwati. Ugwati munene. Twina igongona inene muno muthenya wa Saturday ya mweri 4. No Karangu ni mweri 5 sorry Karangu ni oi. Agithie kuingira ngathi-ini ya Levered na tugakorwo hari hake kanitha-ini hari stage ya Gomongo barabara-ini ya bypass
stage ya Ngomongo hau mwena uhakona petro ya nĩ toto ya Rubis kanitha wĩ hau na wĩ bara-inĩ biũ. Saturday ya mweri 5 tiga ĩno ĩyo ĩngĩ mũgetekera mũimĩrie tu support Pastor Beth nĩ aheana ciringi 2000 mũringĩre irohĩro wega. Wathiĩ kũ? Thiĩ nĩgetha wĩtanĩre. Unake nĩ mũtungatĩri nĩ rĩkũ tondũ ona igĩrĩ. Na ndarĩ gongona rĩake nĩ ndarĩ MC agĩtuĩka mũtungatĩri na Liz nĩ akuongerera ciringi 1000 na mũrata wake amuongerera ciringi 500. Kahora ona muona mbeca citiendaga ningĩ mahenya. Rora Liz wetagwo Lusing'ang'a nĩ akuongerera ciringi 5000 mũringĩre irohĩro wega. Asante kaũkĩte onake etagwo Haki Blessed kana Naomi nake arĩ na igongona mũthenya wa Sunday badoi Sunday ĩrĩa ĩngĩ na ageka igongona na agoka ũyũ ti mũndũ mũru. Ciringi 3000 nĩ mani ũtwarĩtwo thabarĩ ũkagimara mũringĩre ikaro kega. Asante ũyũ nake etagwo Helen mana nĩ ndona kũrĩa ciauma ciringi 500 mena kĩrathimo kĩa Ngai mũhũrĩre irohĩro wega. Ũyũ nake etagwo Anita Alex nake we mwene njega balance yo ti njũru. Anita nĩ ongerera ciringi 5000 mũringĩre ikaro kega. Onake etagwo Karo wa Makondo kana Karo Junior ciringi 1000 hũrĩra ikarĩte kũu irohĩro wega. Karani Bwana asifiwe. Ũcio nake etagwo Karani na nĩ MC nĩ atũhe ciringi 5000. Njoroge James ũcio nake etagwo Njoroge James kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM. Karani ũranegenia Pastor Julius na nĩ ũrendete kũhorera na rũĩ mũhoreri. Ciringi 3000 kuma kwĩ Njoroge James mũringĩre irohĩro wega. Ũcio nake etagwo Ng'ethe Steve ũyũ nake arekire igongona rĩu mũthenya ũngĩ na ndarĩ araterena rĩmwe kuma ĩma Erohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte. Ciringi 1500 mũringĩre ikaro kega. Ũyũ nake etagwo Mambo etagwo Mambo na nĩ mũheshimiwa. Mambo andũ maraigua ũrũgame kwenda kuongerera mbia. Karango wĩ gũkũ wĩ bahati nene mũno. Ta rĩu nĩwona Mambo nĩ ongerera ciringi 2000 wetie atĩ nĩ ũndũ waku. Nĩ wĩkaga wega. Tarora haha noguo Kogi ũkahaha Mambo ũkahaha njuge nĩ sawa ũkahaha njuge Kogi ũkahaha Mambo ndenda nĩgetha Kogi anyite ũrĩa ũkahahe gwĩka. Kogi nĩwona Mambo ta rĩu aruta 5 acoka arora thutha ona Karango ongerera 5 ũguo waruta 50 warora thutha ona Karango wongerera ingĩ 50 uruta igana rĩrĩ igana rĩmwe. Hũrĩrai Mambo rũhĩro wega nĩ atũhe 10000. Onake etagwo Muigai Junior ko mũracindana nake ũyũ nĩ ũrekĩrire Karango heho tondũ Karango ararĩ arũgame kũrĩa Kĩru nake Muigai Junior araiga nĩ ekũrũgama nĩ arutagwo 3 ndenda wone hau kĩanda no akũrĩhe thirĩ. Nĩ Karango ũrauga ongerera ũguo arakwĩra ũnjĩre kana nĩ ndauga kana nĩ Karango aiga mũngere 2 kana 3 ithatũ sawa sawa. Muigai Junior athikĩra Karango ngũtangatha ciothe ci hamwe. Ĩni tũrathi tũthiĩte ũcio ũngĩ nĩ okage mũira ũyũ ongerere nguga ci hamwe ciothe rĩtwa aya Triza Ng'endo nake we mwene nĩ ongerera ciringi 1500. Mũringĩre irohĩro wega tafadhali. Thimũ nĩ ndĩrathukia nĩgetha mũtigathimwo nĩ ane thimũ ningĩ mũkanjokerio ĩrĩa ngũthomete.
Nĩndĩrarora ngona thimũ ya mũndũ. Ciringi 500 wĩtaga ũ? Ate Ciroyo. Oh, Ciro Eunice. Ciringi 500. Mandĩrakwĩra mũndũ kũheana 500 na riũa rĩrĩ nĩ wendo. Hũrĩrai mũirĩtu ũcio rũhĩ rwega ndamũthaitha. Karangu. Muigai Junior nĩongerera ciringi 2000. Ũguo nĩ atũhe ciringi 5000. Hũrĩrai mwanake ũcio rũhĩ rwega. Baba nĩ ũkire. Rora haha. O nake atagwo Stano. We mere ũkire harĩa hatarĩ ho. Nĩ ũngwĩraga. Ũyũ etagwo Stano. Araiguire mũthenya ũngĩ tũgĩtangatha haha. Na akoragwo harĩa Matangi. Loiro gwa Kairũ hau. Nena igongona inene mũno. Mũthenya wa mweri 14 wa kenda. Na kũrehera ngiri ng'ima aiga tondũ ndĩraiguire Sunday. Mũhũrĩre irũhĩ rwega etagwo Stano. Asante. O nake etagwo Nyablamso kuma kũrĩa JCM TV nĩ gwake thayo. Nĩongerera ciringi 1000. Mũringĩre ikarũhĩ kega mũngĩenda. Pastor John. Karangu nĩwe maigire ũrigie. Mwasi rĩ baba one harĩa akorwo arwara na nĩaria nauga nĩngwendete gũikara igongona-inĩ rĩa Liz. No rĩu nĩ ũndũ wa mũthenya nĩ ũmũĩ nĩwe nginya baba wao nĩ akũhe ciringi 10,000 na tondũ nĩ athiĩ oyai moko manyu na igũrũ oyai ũguo ugai Ngai ahonie baba wao. Mũhũrĩre irũhĩ rwega etagwo ũcio nake etagwo Pastor John kuma mũciĩ mũnene wa Naikuru. Nake nĩ aheana pole sana Reverend. Nake nĩ aheana 10,000. Mũringĩre irũhĩ rwega. No wa Naikuru. Mũtigakĩrũgamie Karangu mũno haha. Akora mũcirika waku. Aiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ agũikĩrĩria ciringi 3000. Mũringĩre ikarũhĩ kega. Horo ũcio noguo mwega mũno. Nake nĩ mũrata mũnene mũno wa Liz. Message kawambata igũrũ na ĩbatiĩ gũkorwo nĩyo. Okay. Mũrata mũnene mũno wa Liz. Na nĩma. Etagwo Mary William. Nake nĩ aheana 10,000. Mũringĩre irũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũikara thĩ. Ndĩrenda Karangu ũgeithanie